ndi muoyo na ndi na hinya na ngakorwo ati ngigathiririe Jehova rucini rumuthi ni tondu uria njikire na ni tondu wa mawiko make ni mawiko manene na ni mawiko ma wendo na muthenya wa ira ngiuka wira na ndakinya guku nigetha nyambiririe wira shaitani ni arageririe muno kurwa nani nigetha ndigakorwo ngiarie kiugo kia Ngai na ndiraigua undu wanyita mwiri na ndiranyitwo ni thiurura ndirona nduma ndirageria gwetha button ya kuhihinya niku ndirona ndirenyita ndirearawa na ndirenda gucokia Ngai ngatho ni tondu iguru ria maundu mothe Ngai no arahotanire na ndiranyitwo ni uhoro wa kununuha na ndiratuika ni mundu riu ni mundarwara oguo tu mundu tauma handu mundu tauma haria hana na ndiroka na Ngai arandirikana ndiranunuha muno wakuye ni thuitha na mwiri uraga hinya piu ndiratukanirwo na ndiraremwo piu ni kuruta wira uria ngirarutire muthenya wa ira no ndirenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu shaitani ni muturie wengi muno ni tondu aria makoretwo makihoera na kurugama nanie uyu ni utungata wa mwathani na Ngai anjitite nigetha ngoragwo ngiaria kiugo giake na ndenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni anineire undu ucio na riu akahe hinya na ngagia na muthenya ungi rucini ngaroka ati ndirageririe nginya kurugama gutirahotekeka thakame rauma muno ndiranunuha muno nditaramenya geri thirate kana kurithia atia no Ngai witu ni mwihokeku ni tondu ni arahotire kuhitha na kunduta moko-ini ma thu ni tondu gutiri undu ungi shaitani akoragwo agika no kwenda kuhurana na wira turaruta na koguo ndina wira uria Ngai ekaga ati ona thutha wa attack iyo ya shaitani tondu ndiramita ni attack iri rokire na mururumo muno o just dagika githi kwambiriria tabarira muthenya wa ira na ndirakigeria na kurarema no ni ndenda kugoca Ngai rucini rumuthi ni atuhete itanya ringi ni atuhete kanya kangi nigetha tuigue wendi wake na tuigue kiugo kia mwathani. Thank you so much ni tondu wa we uthite na mbere kunyitanira hamwe nani na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu Jesu ucio wahonirie mundu ucio gwitwo kionje kiu giaturaga kihingo-ini Jesu ucio niwe ndirari iguru riake rucini rumuthi ati nawe negukuruta thiini wa mwatuko ucio wingirite negukuruta thiini wa ruo ruwe na ruo negukuhereria wonje wothe uri ungikorwo naguo thiini wa muturire waku na Petro na Johana merire kionje giki ithue fedha na dhahabu tutire kiria twina kio nikio tugukunengera thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi oya gibari giaku itware nie nani niguo ngukwira rucini rumuthi ti maundu mothe marabatara mbeca kiria urabatara ni Jesu wina Jesu wina indo ciothe agikorwo ni gukorwo wina mwathani wina Jesu gutiri undu no murirituha mutumia uyu kana muthuri uyu aturaga hoyaga mbeca hau aturaga hau ayaga andu mamuhe mbia muonju miaka 40 ni tondu uguo niguo aciaritwo hana no rucini rwa umuthi ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu mundu ucio ni ahonire mundu ucio ni atuikire wa kurugama ringi mundu ucio ni atuikire wa gukarugira mwathani na akiingira kanitha-ini na akigoca Ngai ona we rucini rwa umuthi ni ukwarahuka ringi biacara iyo ni kurugama ringi family yaku ni kurugama ringi thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi mucicio waku ni kurugama ringi ona ciana icio ciaku no cikurugama wonje uria wothe ukoretwo naguo ati muturire waku riu ukoragwo tu no wihokirie andu maguteithie ni tondu mundu ekuonja mundu Bible yuga ati andu mamurehaga rucini makamucokia hwaini akaga kareho rucini agacokio hwaini koguo ategemeagira andu moke mamuteithie na no gukorwo no guko ukihana koretwo gitegemea andu maguteithie no rucini rwa muthe Ngai ni aroka kugarurania maundu Ngai witu ni Ngai mwihokeku Ngai ni aroka gukweruhiria wira Ngai ni aroka gukwe wira thiini wa ritwa ria Jesu ni ona ni ndirareho ira na ndirakorwo ite na hinya mwire na ndirakorwo ndina attack mwana ya shaitani no Ngai witu aroka araningira kiama ona we rucini rwa muthi o ta mundu ucio ta kionje kiu giaturaga kihingo-ini Ngai ni eguka na Ngai ni egukwarahura ringi Ngai ni egukwambararia na ni egukuninira undu ucio wonaga totaga thira thiini wa muturire waku
undu ucio wonekaga tari permanent thiini wa muturire waku ni tondu mundu uyu aciaritwe kionje miaka 40 aturite kuagwo ni andu ndeciritie muthenya wa mithenya ni agathi na maguru make ringi ndenda kugoca Ngai rucini rwa umuthi ni tondu ni ma situation yaku ni hana ironeka ta gutura nginya nawe mwene nduri na mwihoko ati hi ni igathira we no kumimanajaga no rucini rwa umuthi kwina Ngai matuini uria ukaga kagarura maundu mothe uria utumaga maundu maria monekaga ta matangihotekeka mahotekeke rucini rwa umuthi ni undu uriku ucio ukoretwo wi muritu muno ukoretwo wi muritu no kugiete muno muturire-ini ni ngwenda gukwira rucini rwa umuthi ati kwina Ngai matuini kwina Ngai uhingagia ciiraniro na ni Ngai mwihokeku koguo thie na mbere kwihoka Jesu uyu Jesu wa Nazarethi thie na mbere kumwihoka na kumwitikia nigetha kwambararie nigetha kurute kumana na wonje ucio ngikorwo winaguo thiini wa ritwa ria Jesu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi ni Ngai mwihokeku na uria ugite ni egwika no nginya arihingia guku niguo kameme kayo ka muingi njitagwo PK Kamau wa Karite tabarira ya kwigagura kiroho no turathie na mbere kwirathimirwo na riu ni ciihanda thaa 11 rucini.